Nĩ aruti wĩra thibitarĩ-inĩ wa Nakuru Level 5 matigĩtwo matarĩ na wa gwĩka thutha wa kũgirio maingĩre thibitarĩ-inĩ ũyũ na kũrĩa makoragwo makĩrutĩra wĩra. Kũringana na aruti aya a wĩra, marokire wĩra-inĩ wao ta mũtugo kĩroko gĩa tene, no makinya kĩhingo-inĩ gĩa thibitarĩ ũyũ matinetĩkĩrio kũingĩra, makĩrwo gũtirĩ na wĩra wao. Tumeamka asubuhi 6, tumekuwa hapo. Suppose tuingie kwa kazi. So unaambiwa wewe unaenda wapi? Na ni hapo mali kazi yako ungako wewe unachukulianga hapo. Oho nĩ maugĩte atĩ ndũgamano yumanĩte na ngucanio ya kandarathi gatagatĩ ga thibitarĩ na kambuni iria cimandĩkĩte wĩra, ũndũ ũrĩa matigĩte matarĩ na wa gwĩka, amu ũyũ nĩguo mateithagĩria harĩ kwĩmathĩra ũboco wao wa mũthenya. Hujapewa notice, hujapewa anything. Sasa ndio tunashangaa sisi tunaenda wapi? Na kesi already iko kotini, haitaamuliwa, lakini unaambiwa wewe toka. Nini yenyu kazi yenyu imeisha. Sasa tunashangaa. Tumefanya hospitali imekuwa safi because of us. Sasa tuna complain kwa kampuni yenye imekuja, imetutupa nje. Tuko na watoto. Tunasomesha aje watoto na si ni wakazi wa Nakuru. Watu wamekuja tu kikafla, wametufuta kazi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ Joseph Boroni akĩrĩte mũkonde atĩ aruti aya wĩra matirungurwa thibitarĩ ũyũ, oho akĩranĩra atĩ gũtirĩ mĩhang'o yothe ĩgũkorwo ĩkĩrũgama thibitarĩ-inĩ ũyũ. Rĩu aruti aya wĩra nĩ mokĩire thirikari ya kaunti kũingĩrĩra kuona matirĩ na gwa gũthiĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.